Ndĩ wĩra wothe, maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu mũndũ gwĩtwo Patrick, ta tũrĩa marĩtwa maku mega mothe ĩ, na hanyu nĩ ha? Marĩtwa makwa ma gũciarwo nĩ Patrick Karau wa Gakũna, no mũno mũno andũ magĩtaga Gakũna, tondũ ndendire kwĩĩtania na baba. O baba wanyu etagwo Gakũna? Baba nĩwe etagwo Gakũna. Ĩĩ. Kwanyu nĩ ha? Gwitũ nĩ handũ hetagwo Makenji. Makenji nĩyo stage ya mbere nene umĩte Nairobi ũrete Murang'a. Otherwise njugaga Makenji nĩrĩo rĩingĩrĩro rĩa Murang'a. Ĩ gate-inĩ. Waingĩrĩra hau wambĩrĩria kũingĩra Murang'a. Makenji nĩ ha? Nĩ harĩa Keno kana nĩ ha thutha? Makenji nĩ thutha wa Keno. Waima Thĩka ũke ũringe rũĩ rwĩtagwo Makindi, wambata handũ hendagio icambi, hau nĩho Makenji na nĩho stage ĩrĩ. Rĩu kuma hau stage hau ũkũigwo haha thĩ, hau igũrũ he imwana cia boda boda nyendete mũno, na nĩcio cikuaga mũndũ, igagĩgũtwara na njĩra ĩyo ya rami, igakũiga harĩa rũĩ-inĩ rwa Makindi ndaraca-inĩ ũtanaringa mũrũka gwakwa, nĩguo kũu motho. O kũu gwĩtagwo Mũrũka? Mũrũka nĩ area? Mũrũka nĩ mũrũmo mũrĩmo ũrĩa mũrĩmo nĩ Makenji Nguthũrũ. Ĩni. Nguthũrũ. Nguthũrũ. Kũu kũndũ kũu nĩ Kandara? Kũu nĩ Kandara. Kuo kwa mũirĩtu mũrata wakwa mũno, mũmeremerekio, wĩtagwo Ithera Mũithera. Ah, ĩĩ. Kũu nĩkuo aciarĩirwo. Ĩĩ. Koguo nginya ona kũu kũndũ njiguaga giuga atĩ kwao gwĩtagwo Gatumbo. Gatumbo nĩ hau rũgongo wa Makenji. Ĩni. Ah, very good. Ĩni. Rĩu rĩ, nĩkĩ ũrĩmaga kana nĩkĩ wĩkaga, nĩkĩ wĩkaga na njĩra nguhĩ? Niĩ ngoretwo ngĩrĩma. Wa mbere ndirĩ ndandĩkwo, rĩu niĩ ndekorereire ngĩrĩma na mbere mbere itanahota kũrĩma na mbombo, ndarĩmaga na ndoo, ngakua ndoo na ndũngĩmenya. Harĩ rũrĩa rwa Makindi? Ĩ, wa Makindi. Ndũngĩmenya nguĩte ndoo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Ngaingĩana ũguo, ngaingĩra mũgũnda, ngaitĩrĩria maĩ. Ona guoko gũkũ kũrĩa Ĩĩ, ona gũkuhĩ. Ndeka ũguo gatoo karĩa gakuhĩ ngaiga guoko gũkũ, kĩrĩa kĩnene ngaiga gũkũ. Nĩgetha maiganane. Nĩgetha maiganane. Ĩ, gradually ngĩthiĩ ũguo, ngĩkĩgĩa na macini, ngĩkĩra mũgũnda maĩ, na rĩu ngoretwo ngĩkĩrĩma na maĩ. Yeah. Koguo ũrĩmĩte kahinda ka ta mĩaka ĩigana ũguo? Niĩ nĩmĩte makĩria ma mĩaka 20. Ĩĩ. Ũrĩmi Ũrĩmi wa ũrĩmi mũnini wa Wa kĩmbe. Maĩ. Na wĩna mbeca? Wa mbeca. Ũrĩa tugaga rĩu kĩrĩmũ biacara. Ĩĩ, niĩ ndingĩhanda kĩndũ gĩtarĩ na mbia. Ndĩtĩkĩra tondũ ciana nĩ igũkĩhũta. Rĩu nĩkĩ nakĩ ũhandĩte? Tondũ na wĩna mũgũnda ũigana atĩa? Twanjĩrĩrie na mũgũnda. Ndĩna mũgũnda ĩka 2.5, na currently kĩrĩa kĩ mũgũnda, ndĩna courgette iratuo, ndĩna managu. Nĩ ngayanĩtie mũgũnda wakwa na thara ũrĩa wĩtagwo Kakamega one, ũra introduce mũthenya ũngĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Mwangi wa Iria, gavana wa Murang'a, na nĩ handĩte na nĩ ũkoretwo ũgĩteithia ng'ombe. Kũu hau thara-inĩ rĩ, nĩ handĩte maembe marĩa ma kĩrĩu, nĩ tondũ mwana ti wega agagĩthiĩ kutuĩte iembe kwene na wĩna handũ ũngĩhanda. Aya, rũgiri-inĩ rwakwa mwena wa barabara rĩ, nĩ handĩte makorobia ma haci. Koguo mũgũnda wakwa thiũrũrũkĩirie na mĩtĩ na ngagayania gatagatĩ na maembe. Ĩĩ, na Na matiragirĩirie ikũre? Aca. Matirakĩra? Aca, matirekĩra kiura, tondũ tũtihandaga indo cia mĩeri mĩingĩ. Tũhandaga either kĩndũ gĩa thikũ 45 kana gĩthiĩte mũno mĩeri 2.5. Kuma thikũ 45 nginya mĩeri 2.5? Ĩĩ. Nĩkĩ gĩa thikũ 45 mũndũ angĩhanda? Kĩndũ gĩa thikũ 45 kĩrĩa ũngĩhanda kũu rungu, wa mbere no ũhande courgette, wa kerĩ no ũhande mĩciri, wa gatatũ no ũhande managu. Managu ona nĩ mweri ũmwe wambĩrĩrie gũtua. Nĩ ũhandaga managu? Ĩĩ, nĩ handaga managu. Ĩĩ. Reke twanjie gũtarana kĩmwe kĩmwe nĩgetha tũrore nginya ũrĩa mũrĩmi angĩgunĩka, Noguo. tondũ mũndũ ũrĩa ũratwĩrora nĩ kwenda kũmenya atĩrĩ, nĩkĩ angĩoya, tondũ we tũmũthĩ tugire tũrarora mũthomba ũcanio, ũhoro wa kũrĩma indo ũtukanĩtie nĩgetha wongerere baita. Noguo. Tondũ twanjĩrĩrie na managu. Managu rĩ, mathabu mamo mokaga atĩa? Managu rĩ, me managu ma naihenya, to managu kuma gũita rĩikaraga natharĩ ta mweri ũmwe. Icio nĩ thikũ 30. Nĩ waruta natharĩ rĩ, warĩkĩra mũgũnda rĩ, na especially na no nginya wĩkĩre na thumu. Nĩ wega kuo ũguo na ũgĩkĩre ka fertilizer, na kũngĩhoteka rĩ, ũtigane na ma fertilizer, to thumu ũrĩa wĩkuo thikũ ici rĩ, ũrakorwo ũthondeketwo ũndũ mũmera ũkũrĩa na ihenya. Wekĩra thumu rĩ, thutha wa ciumia 3 nginya 4 rĩ, ũkambĩrĩria kũrĩtua, ũkambĩrĩria gũtwara thoko. Na inagu. Inagu. Ta tuge atĩrĩrĩ, ndĩna kamũgũnda ka ĩithi 50 by 100. Ĩ, 50 by 100. Na ndĩrenda kũhanda managu, ngũhũthĩra ta mbeca cigana na nguona baita igana atĩa? Ah, wa mbere ndũkũhũthĩra mbeca nyingĩ, tondũ hau harabatara thumu ta ngũnia 2. Wakĩra thumu ngũnia 2, ũcoke rĩu ũkĩhanda managu maku, na o wiki nĩ ũrĩtuaga ngũnia. Na ngunia ya managu nĩ ta mbia cigana? Ngunia ya managu ndũhũre maita ngunia ĩna kilo 90, ndũhũre maita na kilo ĩmwe ciringi 20, cio nĩ 1800. O wiki o wiki? O wiki. Ĩĩ. Na nĩtikaga? Itikaga. Ũgũtua kahinda kaigana atĩa managu? Managu nĩ ũkũmatua kahinda karaya, tondũ nĩ ũkũmatua no ũmatue na mĩeri 2 kana 3, tondũ wona watua macoka thĩ, ũcokaga kuo ũkamarenga, ũkamaitĩrĩria batara thumu ũrĩa ningĩ na ka DAP kanini, ma wamaitĩrĩria ũkamahe maĩ magacuti rĩngĩ. Ĩni. Na ũkorwo ũhũthĩrĩte mbia cigana? Tarĩu mbegũ icio kũhanda, tarĩu cia gũita rĩ, tondũ anjĩra mũndũ ambaga gũita tuta-inĩ rĩ, ta mbia cigana? Mbegũ ngiramu ta 100 rĩ, nĩ ta ciringi 140. Nĩ karĩ kĩndũ kĩna raithi. Nĩ kĩndũ kĩna raithi, my brother. Koguo ona mũndũ ndakanjie kwĩhũtia atĩ ndarĩ na mbia. Ah, bana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, managu nĩ ndawa ya magũrũ. Ĩĩ. Niĩ ngĩambĩrĩria kũhanda nĩ ndagĩtarĩ wanjĩrire, tiga ũtinde ũgĩthiĩ kwĩ marĩgĩtarĩ atĩ gwetha ndawa. Handa managu, ũrĩage managu, na ũhande nyeni cia thoroko, ũrĩage thĩna wa magũrũ. Ta rĩu we tondũ wĩ mwanamke mũnini rĩ, akorwo ndũkwenda gũkũra na ihenya na magũrũ, rĩa managu. Tarĩu nĩ nyendete ngima mũno ya managu. Ĩyo nĩ njega. Ĩĩ, rĩa managu. Hau nĩ chonjo. Hau nĩ chonjo. Ona kũngĩhoteka makabrendwo, makahũrwo na kamacini karĩa ga kũhũra, ũkamanyua ta juice. Managu Ĩni. me methĩ kana me maruge? Neme ona me methĩ, mahure, ũmekĩre gĩciko kĩmwe kĩa ũkĩ, gĩkombe ta gĩkĩ, meria. Ũcio no wathira mathĩna ma gũkũ nĩ mathira. Haya, mau nĩ managu. Haya, nĩ tũke kĩ kĩngĩ, ngojeti. Ngojeti ya. Ngojeti ndĩ na kaithi. Ũnjĩre mũgũnda waku nĩ wa ĩka 2.5. Ngojeti ndĩ na kaithi rĩ, kwanjia ha? Ũkwambĩrĩria gũthondeka natharĩ. Ngojeti ĩyo ndĩtwaragwo natharĩ. Ngojeti ĩkagĩrwo handũ gĩkũnia-inĩ kana mũthanga-inĩ, ũkamĩita ho, thutha wa thikũ 3 ĩkaruta nguha. Yaruta nguha ũkamĩtwara mũgũnda irima-inĩ direct. Irima rĩrĩa ũharĩrĩirie, ũgekĩra thumu. Wekĩra thumu irima rĩ, na ũkũhanda thutha mita 1 kwa mita 1. Ũgoka ũgekĩra. Kĩnenehaga mũno. Ĩĩ, kĩnenehaga mũno. Ĩĩ, ũgoka ũgagĩkĩra. Wekĩra rĩ, thutha wa ta after 1 month, nĩ ũkwambĩrĩria gũtua. Ngojeti. Ĩĩ, ngojeti nĩ ũkwambĩrĩria gũtua. Tondũ ĩna ciumia 3 rĩ, nĩ yambagĩrĩria kũruta mahũa harĩa. Ĩĩ. Na gĩkĩnina wiki 1 gĩgatuĩka gĩa Ĩĩ, kwendia. kĩnina wiki 1 ũtambĩrĩria kwendia. Na kĩmbia? Ĩĩ, mũno. Ta rĩu kiro 1 nĩ ciringi 40 right now. Na tarĩu kaithi rĩ, ndĩrakwĩra na kaithi nĩgetha mũrĩmi eke mathabu make. Nĩ njũĩ mũndũ ũratũrora, nĩ njũĩ nĩ ũreka mathabu ma naihenya. Kaithi gekũhe kĩ? Kaithi rĩ, tondũ rĩu nĩko handĩte mũkebe ũmwe wa ngiramu 100. Na kiumia kĩmwe tondũ ĩtuagwo mũthenya. No yendagio thutha wa thikũ 2. Kiumia kĩmwe rĩ, nĩ tũratua kiro 50 ĩkwambĩrĩria. No gradually ndĩramenya nĩ ngũtua kiro 100 kiumia kĩmwe. Koguo kiumia kĩmwe nĩ rĩa, kiumia kĩmwe nĩ ndĩrendagia maita 2, na nĩ ĩrĩheaga ngiri kuma 4 5. Na kau nĩ kaithi? Nĩ kaithi, nĩ kanyamũ kanini mũno, kaburoko kanini mũno. Yeah. Ĩyo nĩ kojeti. Haya, nĩ tũke ũhoro wa irio cia ũndũire. Rĩu mũno ũkĩaria ũhoro wa irio ici cia ũndũire. Mĩanga. Mĩanga. Mĩanga nĩ ĩkuaga kahinda karaya raya, tondũ mwanga nĩ ũgũkua mĩeri 6, no naguo wendaga ũgaceterwo handũ rĩu ũkaũhanda, ũkaũtiga hau ũkũrage. Na wakũra ũkĩnina mĩeri 6 nĩ ũgũkorwo wambĩrĩirie gwĩkĩra mĩanga. Na mwanga ndũkĩrĩ maũndũ maingĩ. No gũcimba, ũthondeke mũgũnda waku wega, ũcoke ũke na icere cia mĩanga ta cia biti 2, ũcitinĩkĩre kũu tĩri-inĩ, ũspace ta mita 3, wĩkĩre ningĩ raini ĩngĩ ha ũguo ũguo ũguo. Ĩĩ. Na kuma wa ũthecereria gũikara mĩeri 6 Mĩeri 6. Ũkanjia kũgetha. Ũkambĩrĩria kũgetha. Mwanga nĩ ũtigagia? Ĩni, mwanga nĩ ũtigagia. Tondũ ngũnia ya mĩanga rĩ, ũngĩmĩendia ngiri 3 nginya ngiri 4. Tondũ andũ arĩa matũgũragĩra rĩ, macokaga magathiĩ makenderia andũ arĩa mawendagia. Ndũĩ no gũthondeka kĩndũ gĩgũteithia, gĩgũteithie, gĩteithie ũcio ũngĩ, gĩteithie mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩroimire na tekinoronjĩ hiũ mũno. Maracamũra mwanga, magacoka maũcamũra makaũrinda maguta-inĩ, ũgacamũka, ũgatũrwo ũgekĩrwo biribiri na kacumbari. Gacere kaigana ũguo nĩ ciringi 10. Ta kĩnjĩre mwanga wa biti 2, mũndũ ũcio akwendia tũcere tũigana. Na kĩmwanga kĩmwe rĩ, ta rĩu gathecereria karĩa wathecereirie rĩ, gakaima tũigana, gakaima mĩanga igana. Mwanga nĩ ũrĩ thundo. Akorwo nĩ ũkũririkana kwanyu. Thundo ĩyo rĩ, nĩ ĩrutaga mĩanga 3. Kana 4. Koguo ũngĩkĩra thundo 10 rĩ, ĩ thundo-inĩ ĩrĩa thundo thundo rĩ, ĩkĩruta ona mĩanga 3 3. 10 ndĩakĩruta mĩanga 30. Ũngĩkĩendia ĩno mĩnene tũtũ, ndũĩ no tũkĩhunaga tũnini. Ũngĩkĩendia ĩno mĩnene rĩ, Tuge mĩanga ta 20 rĩ, na kĩmwanga kĩmwe wendie onakorwo no ciringi 200 kana 300 rĩ, woneka mbeca. Ĩni. Haya, wĩna mũkorobia wa hash. Rĩu ona ndiendaga gwĩciria ũhoro wa mũkorobia wa Wanjĩra ũhandĩte bara-inĩ. Rũgiri-inĩ. Rũgiri-inĩ. Mwena wa barabara. Handũ ha kũhanda mĩkindũri rĩ na mĩkĩma rĩ, na mũkindũri no makara ũgacina kana na ndũkĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩ, mũkĩma nĩ tũbaũ rĩ, ndũhande mũkorobia wa haci. Ĩna ta rĩu ĩyo ĩraheanwo nĩ county government ya Murang'a through ministry ya agriculture, tondũ nĩ wega kuga ũguo. Na mũkorobia wa haci ũciaraga thutha wa mĩaka 3, na nĩ wega ngwĩhe history ya nini ya mũkorobia wa haci. Mũkorobia wa haci yahandĩtwo kabere, ĩgĩcoka ĩkĩaga thoko, no hĩndĩ ĩrĩa county government ĩrokire ĩratha thoko ya haci. Na nĩ wega ngwĩre, my brother, Kenya ndĩngĩigania thoko ĩrĩa ĩna nja, South Africa, Europe, ya makorobia ma haci, tondũ ikorobia rĩa haci, one, nĩ rĩrĩ maguta, two, nĩ rĩrĩ fiber ĩkũringana na tũthomithagio, na ikorobia rĩa haci tondũ wa size yarĩo, mũthungu ndendaga kũgĩra ikorobia kĩrĩa kĩnene ekũrĩa tiye nĩ mũndũ mũthungu endaga kũrĩa na kĩrwo ate ekũrĩkĩria hau. Koguo size yao nĩ ĩtũmaga rĩgĩe na market. Tu nĩ rĩikaraga mũno rĩgĩgathũka rĩerua, koguo nĩ rĩikaraga, no rĩikare ona mweri rĩgĩgathũka rĩerua. Three, nĩ rĩciaraga mũno. Four, rĩtihũragwo ndawa. Koguo nĩ nĩ ũkwenda kũrĩa kĩndũ organic, itunda organic, tigana na iembe, rĩa ikorobia, tondũ rĩtihũragwo ndawa, rĩtirĩ handũ rĩcemanagia na ndawa. Aca. Ĩĩ, no thumu. Baita yarĩo ĩhana atĩa? Baita nĩ atĩrĩrĩ, Kĩmbeca rĩu, tondũ Kĩmbeca rĩ. Kĩũgima wa mwĩrĩ. Kĩmbeca rĩ, ikorobia rĩrĩa rĩ today, na ndĩrenda kwanĩrĩra ũguo andũ othe makĩiguaga Kenya ng'ima, angĩkorwo wĩna makorobia ma haci harĩa hothe ũrĩ, ũthiĩ Kakuzi. Kakuzi nĩo maragũra ikorobia rĩu goro mũno, tondũ nĩ maragũra between ciringi 8 na ciringi 10, na mũico wa mwaka magakũhe bonathi ya ciringi 2 he ikorobia. Yes. Na ĩyo nĩ baita nene. Nĩ waita nene mũno, tondũ ikorobia rĩmwe rĩgĩgũciarĩra makorobia 1500 rĩ. Rĩkage gũciara atĩa? Gaciaraga ta kĩndũ gĩtekũrĩo, no nĩ kĩrĩagwo. Gaciaraga ona ũgakaiguĩra tha. Kamwe gagaciara 1500. Harĩ hau mũgũnda waku 1500. ũhandĩte igana bara? Bara-inĩ ndĩna makorobia 10 bara-inĩ. Gatagatĩ nĩ ngirĩtie makorobia 4. Raini ĩrĩa ĩ makorobia ĩ 4. Mau nĩ kĩndũ 14. Ĩ 14. 14. Ĩĩ. Koguo ũgĩka mathabu, mwaka wagĩrĩire kũgetha kĩ kuma kwĩ makorobia? Mwaka nĩ nguona ta ciringi 200,000 comfortably. O kũu na no Kũu. rũgiri-inĩ na mũganda Kũu gatagatĩ. ĩ rũgiri na gatagatĩ. Ĩĩ. Haya, nĩ ũcokire wanjĩra atĩ nĩ ũhandĩte maembe. Maembe namo ũrahanda atĩa mũgũnda-inĩ? Tũrageri gwĩka mathabu. Wanjĩra courgette, tuona managu, tũcoka tuona mĩanga, na tuona makorobia rũgiri-inĩ. Wĩkĩte atĩrĩrĩ, mĩtĩ ĩno rĩ, nĩ kũmanenjwo manenjagwo, ũkaũmanenji ũgatiga gũtuĩka kĩthaka ĩmbuce, ũkaũceha kũrĩa gatagatĩ nĩgetha ũkaingĩria rĩera na riũa na Na thĩ. Igũrũ. Ĩĩ, ũkaũcontrol ũkaga kũraiha na kũrĩa rũgongo. Tondũ rĩu waũcontrol ũgũcuhia makorobia ũguo. Koguo gũkũ thĩ rĩ, tondũ kwĩna riũa rĩraingĩra na kwĩna rĩera rĩraingĩra rĩ, ndũngĩgiria kĩrĩa kĩ harĩa thĩ gĩkũre. Ĩĩ. Rĩu maembe? Koguo maembe rĩ, raini ĩno ĩna makorobia, raini ĩrĩa ĩngĩ ya kĩanda rĩ, tondũ nĩyo ĩ hakuhĩ na maĩ rĩ, na ikorobia rĩtiendete maĩ maingĩ ma na thĩ rĩ, ngekĩra mũembe nĩgetha harĩa rũtere-inĩ ũguo, tondũ mũembe ndũkoragwo na thĩna na maĩ. O mwembe nĩ ũkũre kwĩna ona rũĩ-inĩ? Ĩ, no ũkũre ona rũĩ-inĩ mũembe. Ĩ, ndũrĩ thĩna na maĩ. Koguo ta rĩu ingĩthiĩ kũndũ ta gwitũ kĩanda, no hande maembe macio? Ĩ, no ũhande. Uma space ĩruta mita 6, that is 18 feet, kuma ũrĩa nginya ũrĩa ũngĩ. Ĩ, na nĩ ũgũciara, onaguo nĩ ũciaraga wega mũno. Ũyũ nĩ mwembe ũrĩkũ ũyũ? Nĩ handĩte Kent, na ũcio ũngĩ nĩ apple mango. Apple mango, tofauti yayo nĩkĩ na baita yacio ĩhana atĩa? Tofauti ya apple mango nĩ ĩ mũrĩo mũno na nĩ ĩciaraga maembe matungu. Maroretwo wega. Ĩ Kent nayo nĩ iembe icomoro rĩega, ona rĩo no rĩega, na nĩ ũgũkĩendia maembe, tondũ ta rĩu iembe rĩmwe rĩrĩa na makũra na merua, iembe rĩmwe nĩ ũkwendia ciringi 10, ciringi 15. Thoko ya ĩkuo. Ĩ, nĩ ĩkuo nene mũno. Timo mũkĩrĩa gũkũ Nairobi. Ĩ gatarĩ mĩnini tũmũre ithuĩ tũmũrehagĩra. Ĩni. Haya, wacoka wanjĩra ũhoro wa thara wa Kakamega One. Kakamega One. Rĩu ũcio naguo nĩ ũrĩkũ? Kakamega One rĩ, nĩ thara wĩkĩtwo research nĩ researchers, na makona thara ũcio wĩna protein kana wĩna indo njega cia kuongerera iria he ng'ombe. Koguo ũngĩhe thara ũrĩa wa kawaida, ũrĩa witũ wa tene, ng'ombe, na ũhe Kakamega One, ũkĩhe waka ũrĩa wa tene nĩ ũkũhũthĩra dairy meal nyingĩ gũkĩra ũkĩhe Kakamega One. Na by the way, nĩ ta gwitũ Mũrang'a Nĩ tunguhaga nĩ ndũtunguhaga, no one ndũrĩ rwamba. Ndũrĩ rwamba. Yani na nĩ ũkũigĩrĩra. Nĩ ũkũigĩrĩra kĩande na umĩre. Ũngĩma mũndũ ambaga kuoya makunia ta matatũ. Ona ũkĩheo maratathi ma naironi, no ũrĩa tondũ nĩ hĩndĩ ũra introduce rwo Mũrang'a, ũrari introduce rwo Mũrang'a nĩ county government ya Mũrang'a ya Mwangi wa Iria, nĩ ũrarehire Kakamega One na aratũhe, tiguo twenderia, aratũhe tũrahanda. Wagĩte mũgũnda nĩ ũkũũtua kwĩna riũa, no twarĩre ng'ombe na ndũkũgĩa na rwamba. Wacoka wathiĩ ng'ombe, handũ ha kũhe ng'ombe kiro 2 kana 4 cia dairy meal, wahe Kakamega One, ũhega kiro ĩyo na ng'ombe ĩkaruta irio rĩega. Ũkahonokia mbeca cia irio cia Ũkahono- nduka. Okay, yeah, exactly. Ũgacoka mwĩrĩ waku ũkaga gũkorwo wĩna thĩna wa kũgĩa rwamba tu kũrĩ andũ marĩ allergy ya rwamba gwathimũra. Kakamega One, ona mũndũ arĩ na allergy ta mũtumia wakwa, tondũ nĩ arĩ na allergy agĩtua ũrĩa wa tene rĩ, rĩu ũyũ ndakoragwo na allergy tondũ ndũrĩ na rwamba, atuaga comfortably, atwara macini-inĩ agathĩa akahe ng'ombe. Haya, ta twĩre rĩu ũhoro wa na wera arĩ ũhoro wa gũtukania. Kũrĩ andũ maugaga atĩ nĩ kũhanda ngũhanda kĩndũ kĩmwe, no ũngiuga ũhoro wa gũtukania indo hĩndĩ cia mũgũnda rĩ, na ũrĩa ũhandaga kĩndũ kĩmwe kĩingĩ rĩ, no ũngĩthiĩ na baita na no ũngĩthondeka baita nene? My brother, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũmĩgũnda twanyihire, nĩ tũthiĩte tũkĩnyihaga, ũngiuga kũhanda kĩndũ kĩmwe, finally nĩ gĩgagũcina. Ĩ tondũ ta rĩu no ũhande kĩndũ kĩmwe, ũhande mbembe, mbura yage, nona mbura yaga ndũnona kĩndũ. No rĩu kuma rĩrĩa county government ya introduce mĩciri. O nĩ ũhandaga nginya mĩciri? Mĩciri nĩ handaga. Tũhandaga mĩciri. Mĩciri ĩno wona yahũra, ĩya branch yahũra, ũgoka thutha wa raini 2 ũgekĩra mbembe. Wekĩra mbembe, mĩciri ĩno rĩrĩa ĩkehera nĩ ĩgatiga mbembe mũgũnda ũrĩkũ? Ĩgĩkũra, mbembe ĩgĩkũra. One, nĩ tondũ wa crop rotation. Koguo nĩkĩo gĩtũmaga hande indo itiganĩte. Kũrĩa rĩu ndĩrahanda, handĩte managu, ndikahanda kĩndũ kĩngĩ gĩkũnyitana na managu. Koguo ũkahandwo kĩndũ gĩtarĩ kĩrathi kĩmwe na managu. O no nginya wambe ũmenye. Ĩ, no nginya ũmenye nĩ ũndũ wa crop rotation, nĩ tondũ wa kũ maintain tĩri. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩ, my brother, mĩgũnda itũ ĩrĩmĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno. Niĩ ndakorire cũcũ akĩrĩma ũguo, na in fact ona baba ndagĩkoretwo ũcio akĩrĩma. Koguo mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩmĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno. Warĩmwo mĩaka mĩingĩ rĩ, ũgathira madini marĩa mateithagia mĩmera. Reke ngwĩre ũndũ ũrekĩkire wa magegania, na nĩ kĩama ĩngĩ, nĩ kĩama Ngai araringire, tondũ mũthuri wĩtagwo Mwangi wa Iria, ngavana wa Anga nĩ mũteteire mũno. Aca, ti kũmũtetera, nĩ wega kwaria ma, tondũ ma nĩ Ngai na marekeetwo ma. Aragĩa na meciria, arona tĩri ũrĩa ũhũthĩrĩkĩte, na researchers ake mareka a Mwaniki, minister wa agriculture, marona tĩri wa Murang'a nĩ mũhũthĩku mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo aroka na meciria ma kũgĩra thumu werũ na gũkũ na gũkũ. Andũ arĩa na gũkũ matikĩrĩmaga, nĩ kũrĩithia marĩithagia, nĩ thumu nĩ gũteoteo gũkũ. No woka Murang'a nĩ thahabu. Woka Murang'a ta rĩu managu macio handĩte niĩ itagĩkagĩra, itagĩkĩte fertilizer na kũngwĩkĩra ngwĩkĩra. Thumu ũyũ nĩ thumu ũrĩkũ, ũrĩa wa Maathai-inĩ? Thumu wa Maathai-inĩ. Ũgacoka ũgathondekwo nĩ njamba ĩngĩ, ndagĩtarĩ ĩtagwo Gacamba, agekĩra organisms ingĩ, ũgatuĩka na organic, atĩ wekĩra mũmea ũroya na ihenya ta fertilizer. Reke ngumakie. Agacoka akarehe thumu ũcio gwa cibũ harĩa mũndũ athiaga Monday na Wednesday, agacoka irebe tene twagũraga ciringi 70, akawendia ciringi 10 na icio 5. Irebe kĩu ti kĩama. Nĩ kĩama. Kĩu nĩ kĩama brother. Wega mũno. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna Patrick Gakona, nĩwe mũrĩmi witũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩguo kũrĩa aumĩte. Kĩrĩa ekĩte we, mũgũnda wake ndahandĩte kĩndũ kĩmwe, athiĩte haha akahanda kĩna, haha akahanda kĩndũ, haha akahanda kĩndũ, haha na harĩa na harĩa, na agakorwo agĩthondeka baita nene hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũgũnda. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, nĩ ngwenda ũndũmĩre namba yakwa ya SMS, ndigĩgetĩkĩra kũruta wĩra, koguo gũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, ũnyandĩkĩre kĩũria gĩaku kana ndũmĩrĩri yaku nguhĩ, twarie na mũrĩmi witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũrĩmi wĩna wathe, no nĩaigire wathe wake, ndekwenda areke ũtuĩke atĩ nĩguo kũgirĩrĩria akinyĩrie kĩrĩa endaga, na nĩguo maũndũ marĩa mothe ekĩte na ũhoro ũcio wa gũkorwo akĩrĩma. Reke ndore Facebook nyambe ngere ciũria iria ũtũmĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩmenye ciũria nĩ nyingĩ mũno iria ũtũmĩte, na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo ũũ, andũ nĩ marakena mũno nĩ ũrĩmi waku, na maraiga atĩrĩ matireciria atĩ mũndũ no ahote kũrĩma ũrĩ na thĩna, na akaiga atĩ ũrĩmi anga rĩu nĩ ũroneka tarĩ guo tũrorete thutha, tarĩ guo tũrorete thikũ cigũka, andũ maratigwo magabutwo mawĩra, rĩu anga no tũrorire wĩra-inĩ kũndũ gwĩtagwo ũrĩmi. Ndaiguire mũndũ ũmwe oiga atĩrĩ, na nĩ ndagĩtarĩ wa is a professor wa ng'ombe wa veterinary. Aroiga atĩrĩ, na arathekia mũno, aroiga rĩu rĩ, niĩ ndorete jua kali ĩ oime aritae oke kĩ jua kali. Ndamũria jua kali nĩ ĩrĩkũ, anja ndathiĩ kũrĩithia ng'ombe. Koguo rĩ, akĩrĩithia ng'ombe nĩ arĩbatara irio, mahuti, akĩrĩithia ng'ombe nĩ arĩbatara aruti a wĩra. Koguo rĩra kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrarĩkĩrĩrio naguo tiga ũrĩmi. Ĩĩ. Mũndũ ona aruta wĩra baina rĩrĩ agathiĩ, tareke ngwĩre ũndũ ndĩrekire, tondũ rĩu nĩ gũkũra ndĩrakũra rĩ, na ndagĩkũra nĩ ndĩrĩa mũkũhiũrania na mĩberethi na maĩ kũu rĩ, ndĩrahandire kahũa ka batiani, karaheanĩrwo nĩ county government mwaka ũrĩa ũngĩ, kĩmera kĩrĩa kĩngĩ. Kahũa ka batiani? Batiani. Kau nako nĩ karĩkũ? Nĩ kahũa koimĩte, tiga karĩa twakuaga tene, karĩa twakahuhagĩrwo ndawa. Keragwo Arabica, Robusta, kerwo Jacaranda. Jacaranda. Gaka no Na Jacaranda. Ruiru 11. Na Ruiru gaka nĩ Jacaranda mara introduce karetwo batiani. Na batiani nĩ karaciara mũno, tondũ kahũa kai ka mwaka ũmwe na nuthu gwakwa right now nĩ gaciaru, ona kambĩrĩrie kwĩrua. Na tondũ ndiarĩ na namba, tondũ ndionaga ndionaga kahũa ta kena kĩndũ rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda kũgata namba gĩthĩi-inĩ nĩgetha nyambĩrĩrie gũtwara kĩmera gĩkĩ kĩngĩ. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩronire nĩ gũkũra tũrakũra na mũtumia rĩ, na ona kwĩna maembe nĩ tũrĩremwo nĩ gũtinda tũkĩhiũrania na mĩberethi gũkũ, ndĩrathiĩ ndĩragĩra itina 200 na hau hacibũ handũ haraheanagwo nĩ thirikari ya county government ya Murang'a, ndĩragĩra itina magana maya cia kahũa kau ka batiani. Ĩĩ, na nĩ kũheo tũhũ sare, ndĩragĩra sare 400, ndĩrahanda rĩu kena kamwe nĩ karerua, karĩa kangĩ nĩ kena kĩraraiha kĩhũa gĩkĩ? Gĩtiraihaga mũno, no nĩ gĩciaraga, nĩ gĩkuaga mũno. Ĩĩ, kũrĩa thiĩte ngakona ge gaciaru rĩ, na ndĩrona gakwa nĩguo karĩhana rĩ, tondũ gakwa ndĩrahe maĩ rĩ, nĩ gĩkuaga mũno. Koguo hĩndĩ ĩmwe rĩ, nĩ ndĩikara thĩ ngera ciana cia ciana ciakwa cioka holiday, tondũ igũkaga Dithemba, na nĩ kahũa gatuagwo Dithemba, igatua nganengera anake a boda boda, ngamera twarai. Na tondũ gavana nĩ I mean thirikari ya county government ya Murang'a nĩ ĩrarehe technology, kũringana na ũrĩa ndĩraiguire gavana akiuga ĩkũrehe technology, kahũa gathi kaigĩrĩrwo gĩthĩi-inĩ, ratiri-inĩ kaigĩrĩrwo, thimũ yaku ĩkoiga chi, ũkona cioka kiro cigana ũna. Ĩni rĩu koguo niĩ ngĩkũra rĩ, ngũkũra na kahũa karĩkũ kau. Wega mũno. Ha, reke ndore ũrĩa andũ marauga, nĩgetha ndwĩ nĩo maragĩtwĩrorera. Ĩĩ, toguo. Njoroge mũrĩega mwĩna karau ta geithia mũthuri ũcio, no mũrie kana thara ũcio wa Kakamega wa no wagĩre kũndũ gwĩtagwo Ngong'u, na mbegũ ta ici cingiuma kũ? Ũrĩa anjĩ etagwo Lucy Gachonga arĩ Kajiado. Thara ũcio no wagĩre Ngong'u, tondũ nĩ thara ũngĩhandwo across the board, na kwanja angĩkorwo na maĩ no wagĩre mũno. Thara ũcio angĩthiĩ kari, ndå andũ angĩ nĩ maragia maũndũ mangĩ, thara ũcio athiĩ kari nĩ ekuona kari. Ningĩ ona angĩkĩaga kari rĩ, ndoke ndikũmũhe itina cigana ũna. Kũrĩa Murang'a? Ĩ, kũrĩa kũrĩa Mackenzie Murang'a. Ĩ, Mbuguru. Mackenzie roke ndikũmũhe itina cigana ũna. Mbeũ ĩtakĩrĩa imanu, mbeũ ndĩrĩa imanu. Ũguo waria nĩ macimunyi. Araiga atĩrĩrĩ, nĩ arakena mũno nĩ ũndũ waku we wĩ mũrĩmi. We araiga atĩ farming is my passion, no we nĩ kwanjĩrĩria ta mũmĩrĩria, nĩ kwanjĩrĩria arenja kwanjĩrĩria ũrĩmi, arenda kwambĩrĩria. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, athiĩ mũgũnda atarĩ na guoya, to mũgũnda rĩ, noguo ũrĩtigia. Ngai rĩ, omba Adamu na Hawa rĩ, amaigire mũgũnda wa mwago, matiaigirwo industry ya mwago. Ĩĩ, Ngai amaigire mũgũnda wa mwago tondũ nĩ amenyaga mũgũnda noguo ũnyitanaga na mũndũ. Nĩ makaiguithania tĩri na mũndũ, nĩ maiguithanagia tondũ Ngai nĩ onete akĩiga Adamu na Hawa mũgũnda wake wa mwago. Ĩĩ. Haya, MC chairman Ngigĩ araiga atĩrĩrĩ, ndeka mathabu ndona kũhanda mĩmera ĩtukanĩte, ũcio nĩ ũtonga wa naihenya. Na ihenya mũno. Rĩu niĩ nũrakĩnyona nũratahũti. Ndũhũtĩte. Ndiagaga o kanyamũ ngũrĩa kũu. Ĩĩ, na ciana rĩu rĩu niĩ nĩthomithĩtie kana kamwana gakwa rĩu nĩ hĩndĩ karaka kĩgeranio kĩa form 4, kararĩkia tamu ĩno, na acio angĩ nĩ magĩkĩgimarĩte na ndirĩ ndandĩkwo na Hĩndĩ ĩyo gũtiakĩ na ũrĩmi ũrĩa wa gĩbeca rĩu tigwo ũkĩte. Ĩĩ, tigwo ũyũ ũkĩte, na ndirĩ ndandĩkwo nĩ mũndũ ndũraga kũu tĩri-inĩ. Ĩĩ, na thomithĩtie ngathomithia nginya ona ingĩ cia ndigwa itarĩ ciakwa. Ĩĩ, na igathiĩ ikarĩkia university. Ĩĩ, na mũgũnda ũcio. Atĩrĩrĩ mũthuri, kĩũria kĩrĩa ngũkũria rĩ, nĩ kĩũria kĩroria atĩrĩrĩ, future ya ũrĩmi ĩha? Oh, future ya ũrĩmi bũrũri-inĩ kana Murang'a? Murang'a na bũrũri. Wa mbere Murang'a, nyambĩrĩrie na Murang'a tondũ nĩkuo gwitũ. Future ya ũrĩmi ĩkuo, especially andũ arĩa mena tũmĩgũnda tũu tũnini. Estates iria ciarĩ kuo cia kahũa ciothe nĩ iragayanĩrwo, kũrakwo maburoti. Ndĩũragia atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ magayana estates cia kahũa ciathira rĩ, maka maburoti rĩ, marĩrĩaga kĩ? Na kaburoti kau nĩ ka 50 by 100. Mũndũ ũcio ndangĩona no ahandire mboga ikũnia-inĩ, na ikũnia rĩ, tĩri ũcio nĩ ũkũnoga. Koguo at the end of the day, ithuĩ twĩna tũmĩgũnda tũu tũnini, ithuĩ tũrĩhe andũ acio gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Mũndũ ũngĩ aranjĩra tagwo Dominic Mwangi, aranjĩra, Njoroge, mũthuri ũcio nĩ araria wega mũno na mataro ma ũrĩmi, no rĩrĩ taririkana magwitũ gũtirĩ mĩgũnda. Ũyũ nĩ wa gwitũ kũrĩ gwĩtagwo Ikino. Nĩguo tũmĩgũnda tũrĩ kũndũ gwitũ Ikino Kiambu rĩ, wana nĩ ũnjĩrĩte nĩ umĩte Gĩthũngũri, waikaraga Niĩ Gĩthũngũri? Ndaciarĩirwo handũ hetagwo Kĩgumo kĩa Wanjikũ, ngĩrererwo hau. Ndoima hau ngĩthiĩ Mũrang'a ta mĩaka 30 rĩu mĩthiru. Koguo wanake wakwa warĩ wanaku. Koguo nĩ ũrĩa tũmĩgũnda Nĩ ndĩramenya ũrĩa aroiga. Mũndũ ũcio wa Gĩthũngũri rĩ, na kamũgũnda kau kanini rĩ, ũngĩmwĩra eke atĩa? Ena kamũgũnda kau kanini rĩ, na andũ a Gĩthũngũri nĩ tũmahete gĩtĩo tondũ nĩ marutaga wĩra wa ng'ombe na iria gwitũ nĩ na biũ. Iria na noguo Mwangi wa Iria arathire kuo, arona ũrĩa areka, arambĩrĩria gũtũhe ng'ombe nĩ tondũ nĩ amĩona kũrĩa no tũrĩ nyia. Wa mbere, kamũgũnda kau enako kanini, ahũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Akorwo nĩ rĩu kau ndũĩ no ũhandire irio cia kũrĩa, kau no ũhandire irio cia kũrĩa hau hangĩ rĩ, onake ndagĩkerekania na andũ a Gĩthũngũri ũguo marĩithagia. Nĩ tũmwĩtigĩrĩte mũno tondũ mũkoragwo kĩea-inĩ, na kĩea-inĩ kĩu nĩ ũkoraga ng'ombe 50. Nĩguo tarĩu ngĩũria. Tũmwĩtigĩrĩte mũno. He mũthuri njĩrĩga kũrĩa haha wĩtagwo Kendi Ngũgĩ. Ũcio nĩ mũrĩmi harĩa kũndũ gwĩtagwo Banana, na ndĩrakwĩra mũrĩmi ũcio ngĩona kaithi gake, ng'ombe iria enacio, ona nĩ ũkũmaka mũno. Reke ngwire, tondũ thirikari ya kaunti nĩ yamenyire nĩ ũĩ nĩ mĩgũnda nĩ ĩkũnyiha, na nĩkĩo ũraigua mũthuri ũcio, na ti kũmũgana, nĩ wega kwaragia ũhoro wa ma tondũ ngwĩrire ma nĩ Ngai, nĩkĩo ũraigua mũthuri ũcio agĩciria ũhoro wa mũthĩni, kamũgũnda karĩ nyiha, akambĩrĩria foundation ya one family one cow, tondũ nĩ aramenya atĩrĩ, tũmĩgũnda tũtũ twanyiha rĩ, mũndũ arĩtigwo na ng'ombe. Taruga kaithi rĩ, kaithi no ũige, no ũhande mĩkorobia na kona na kona i kona na kona ũhande mĩkorobia. Harĩa ũmwe, harĩa ũmwe, harĩa ũmwe, harĩa ũmwe. Ũcoke wake kanyũmba gaku. Ĩĩ, na kanyũmba ũkaroria na igũrũ. Na gatatũ wa mĩkorobia hiũ gũtheca tũmĩembe twĩrĩ. Ĩĩ, harĩa gatagatĩ ũthece ũmwe nĩgetha ũkĩgwo ũguo ũtuĩke kĩruru, by the way. Kamwembe gaka gatikĩhandwo nja. Tiguo ndĩrakwĩra ũhande harĩa nja, gatuĩke kĩruru, tondũ niĩ nĩ njiguaga tha mũno ngĩona mũndũ ahandĩte mĩtĩ atĩ mĩtĩ ĩtararĩo, nĩyo kĩruru. Ndũhande mũtĩ ũngĩtambũrũkia guoko ũguo ũtue itunda ũrĩe. Atĩrĩrĩ, mũkorobia wa he mũndũ aranjĩra etagwo Ndegwa mũrĩmi Mboni, ta mũrie kana mũkorobia wa haci nĩ ũciarithanagio rĩngĩ, tondũ gũkũ Nyĩrĩ nĩguo kũrekwo, na nĩ wega gũciarithania rĩngĩ. Mũkorobia wa haci mbere wa ũkoragwo wĩ fuete. Fuete nĩyo yambĩte gũka mbere, ĩgĩcoka ĩgĩũka haci. Kuma haci nĩ mũkorobia wa ordinary. So ũgũka ũrenge fuete ĩyo kana ũrenge ordinary, warenga ũthiĩ nduka-inĩ ũgũre coka lime, nĩguo twĩkaga, ũhande ũhake kĩronda kĩu gũkũ ũgũcuti ũciarithanie na haci. Ĩĩ. Oh, nĩguo wĩkagwo. Yeah. Ta rĩu gwitũ kwĩ mĩkorobia ĩno ya tene. Ĩyo ya tene no Mũkorobia wa tene. kũrenga ũhake coka. Lime haha igũrũ warenga. Ĩĩ, haha warenga nĩgetha hatikaingĩrĩre gĩko hau kana mũrimũ, ũcuti kũrĩa mĩena wohe haci. Ĩĩ. Reke thome kĩũria kĩa mũico. Ũcio nĩ my neighbor na nĩ mũrĩmi ũrĩa etagwo Njenga wa Kagunya. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Kagunya, ndona message yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Senator Sergeant, ndona message yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Johnston Muthas akaiga, niĩ ndĩ mũrĩmi, ndĩ Gatũndũ, thĩna wakwa no huko. Icio ciĩkagwo atĩa? Huko. Huko yendaga mũtego wa gĩtatĩ, rĩu itatĩ nĩ ciagĩthirie. Mwecaria mũkebe, kamũkebe karĩa gakimbo, karĩa gakimbo. Aremwo nĩ ũguo, athiĩ chemist. Ona he mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo ndagĩtarĩ wa Naruona. He hĩndĩ oragire huko kũndũ na gũkũ rũgũrũ. Nĩ kwa mũndũ warĩmaga huko ikarĩa nyeki mũno. Koguo na ngĩona Ignatius Dr. Kibe wa Naruona nĩ ekũmũhe ndawa ya kũnina huko. Na ningĩ tũtikĩendaga ithire biũ, twendaga gũci control. Ĩni. Haya, muno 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 muno. He mundu ũranjĩra etagwo JG Joseph, ndĩrona message yaku. He mundu ũraiga atĩrĩrĩ, waimĩte Murang'a no ndarona maũndũ macio ũranjĩra we wĩkĩirwo, akaiga we maũndũ macio ũrona ũraiga atĩ wĩkĩirwo nĩ county government, we nĩ gũkaya arakaya, akaiga atĩ andũ amwe nĩo mara benefit. Mwĩre atĩrĩrĩ, oke Makenji, oe mũndũ wa bodaboda, amwĩre mũtware gwa Gakũna. Wa mbere arĩe ikorobia, njokere mũhe maembe, arĩe courgette. Ona angĩthaka korere rũcinĩ no arĩe ngwaci, tondũ gũkĩrĩ na tũmĩrĩo tũnini twĩ kũu. Ĩĩ, no arĩe ngwaci rũcinĩ, ĩni. Na kandĩ ĩngĩ maraiga atĩ nĩ watetera gavana ĩ. Tikũmũtetera, ma nĩ Ngai. Na ũrĩa gwĩkĩtwo nĩ kwĩrwo nĩ gwĩkĩtwo, hatarĩ siasa na hatarĩ kĩpendeleo. Ũrĩa mũndũ ekĩte rekerwo nĩ ekĩte. Nĩ wega mũno. Haya, Kamau, wĩna kĩũria kwĩ mũthuri ũyũ? Nĩ cino anga kĩũria kana woni. He mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Karanja wa KCB, tũmwĩtaga Karanja wa KCB, onakorwo nĩ akiumire kuo, na ndĩronire nĩ ararĩma mũno na greenhouse harĩa Kabati. Haha rũĩ-inĩ? Haha rũĩ-inĩ. Ndĩrona greenhouse icio. Ĩĩ, icio nĩ cia Karanja wa KCB. No harĩ ũndũ aranjĩrire, ndũgarike kũrĩma ũtonete thoko ya kĩrĩa ũrarĩma. Indo ici, tondũ we wĩ mũrĩmi wa indo nyingĩ rĩ, thoko ikuo? Thoko ikuo. Gĩa biũ? Thoko ikuo. Mũndũ angĩgũkobia indo icio ũrarĩma rĩ, nĩekuona thoko? Gũtirĩ kĩndũ gĩkora, tondũ one, ũrĩmi wa indo wa mĩeri mĩnini wendaga timing. Ũkamenya ndataima haha rĩ, ngoimĩrĩra mweri mũna na ngendia kĩndũ gĩkĩ hana. Ta rĩu ona courgette tũtaragĩtwara kũnene, ĩragĩrwo hau Makenji na ũkendia bei ya 30. Koguo ndũthiĩte kũnene. Woya mũtumia ũyũ aigĩrĩra mũgongo, anaigĩrĩra boda boda, oimĩria barabara, agũri me hau. Nĩguo. Makoya magatwara na kũrĩa Thank you. megũtwara. He mũthuri ũngĩ wĩtagwo Dawood arĩ kũrĩa Thĩka, nĩ akena mũno nĩ ũrĩa waria, na auga nĩ egũka mũciĩ kuona. Yoke. Akinya Makenji. Akinya Makenji orie gwa Gakũna. Ona agĩgũria kana ona kwanja boda boda nĩ ikumarehera. Nĩngwenda kũgeithia imwana icio cia boda boda, tondũ nĩ ciarutire wega wĩra mwega mũno, tondũ wega kũmendaga harĩa hega nĩo matũmire security hau Makenji ĩgĩe rĩrĩa harĩ na rĩtwa rĩu. Anake acio a boda boda nĩo matũmire kũgĩe na security. Nĩguo kabisa. Thengiũ mũno mũthuri, nĩ twakena mũno Patrick Gakona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na makĩria gũthomithia ũhoro ũcio wa kũrĩma mũndũ athombocanĩtie. Asante sana, no tũrĩge gwĩta rĩngĩ. Thank you. Thengiũ mũno. Na nĩndacokia ngatho. Asante. Na TV ĩno yanyu kana wĩra ũyũ ũtongoretio nĩ chairman, nĩ mũrutĩte wĩra mũnene mũno, ona nĩ mũtũthomithagia mũno, na maũndũ marĩa maingĩ mwaragia nĩ mateithagia Wanjikũ. Na nĩ gũkĩnjĩrĩte wĩ wĩ shabiki wa Ngogoyo. Ĩndĩ shabiki wa Ngogoyo, kiumia twathindio thaa 8 twarĩ harĩa Jogoo, na nĩ twagwetereire mũno, nĩ kũrĩa itamenya harĩa wehithĩire. Yorĩire igũrũ. Mũthuri ũyũ rĩ, aciarirwo na thĩna wa guoko, ena wathe guoko gũkũ kũmwe nĩ gũkuhĩ, ũngĩ nĩ autism, nĩkĩo gũtarakũnjũka. Rĩu gĩkuhĩrĩria kũmũgeithia rĩ, no gokire nginya harĩa arĩ. No nĩ akĩrutagĩra wĩra na moko make. Nĩguo. Nĩatarĩria. Na nacoke njuge atĩrĩrĩ ngĩrĩkia atĩ o mweri 3 Dithemba, thirikari ya Murang'a County nĩ ĩroraga andũ acio me mawathe, ĩkamahe tũkari, ĩkamahe devices cia gũthiĩ, na nĩ niĩ ndĩmanyitagĩra, nĩ ndĩmateithagĩrĩria. Oh, nĩ wega mũno. Koguo mweri 3 ndĩreciria tũkamahe kanyamũ. Asante sana. Thank you so much. Thank you mũno. Mwĩ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Patrick Gakũna kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩwe tuma nake. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ nguongerera tiga gũkwendera wĩroreri wa mwega wa tabarĩra tũtigarĩtie gũkũ kwa Inooro. Ngai enda cemanie mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya Inooro rũcinĩ. Thengiũ mũno. Tũgũtigana Timo wa Esther atũringithĩria rwĩmbo rwa kũhinga tabarĩra. Thiĩ na mbere na